Kiumia kimwe kuma mogarũrũku kamĩtĩ-inĩ cia mbunge makinyanirio kũrĩ arĩa megiritanagia na ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua. Nĩ amwe arĩa maikirio nja. Gachagua nĩ athukaire ũndũ ũyũ ũritũ, akiuga rĩu arĩa merekeirwo nĩ andĩki a karuhonge-inĩ cia thirikari. Nake nĩ maũndũ ma kũhinyĩrĩria mũingĩ. Gachagua arauga mĩhang'o ya gũtabania mogarũrũku mbunge-inĩ ĩkoretwo ĩrĩ na ũteti, amu ũiguano ũrĩa mekanĩire na President Ruto ndũrarũmĩrĩrwo, makĩria thutha wa ngirimiti ya ũnyitanĩri gatagatĩ ka UDA na ODM. Ndiũĩ mahĩtia marĩa Ndindi agĩkĩte tondũ kũratuĩkaga nĩ andũ a Gachagua marakĩhũrwo, na ndirĩ ndaigua Ndindi akĩarĩrĩria Gachagua handũ kana akĩmũhũra, koragwo akirĩte. Rĩu ndiũĩ mahĩtia make nĩ marĩkũ, na ngakiuga ona okorwo no akĩhũrwo no Gachagua kana gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma akĩhũrwo rĩ, gĩtĩ gĩkĩ tondũ kĩrarĩ gũkũ rĩ, kwĩna andũ aingĩ mũno manyitaga William Ruto mbaru kũrĩa Mũrang'a kuda ngũtũme ciake, nĩ angĩracarithio mwake mũnengere gĩtĩ kĩrĩkũ amunengere gĩtĩ kĩu. Nĩ kumana na mogarũrũku maya rĩu Gachagua akĩhithũria andĩki a Karuma atigia ohanyani na marigwa mũcira wao nĩ mũcire, ihoya rĩa Rigathi arĩ ambunge kuma kĩrĩma maingĩrĩre ũndũ ũyũ ũtanahinga. Ambunge aitũ ndĩrenda kũmoria atĩrĩ na maseneta aya maceraga na William Ruto, mũtikĩrutĩre ũmũthĩ, mũkĩarie mũkĩrute kamũgambo, mũkĩre William Ruto andũ aya nĩ makũheire kura, ma PS maya ma kĩrĩma matigakĩingatwo, angĩkorwo no nginya ohe Raila Odinga itĩri tondũ we nĩ ũramũreheire ti ithuĩ-rĩ, ndũrute andũ aku ũkĩmũhe. Ihinda-inĩ o rĩu Gachagua nĩ augĩte kĩama kĩrĩa akarugũria mweri-inĩ wa gatano gĩgakuruhania ndũrĩrĩ ciothe, no mbere nĩ arona mĩbango ya gũkĩharagania, haha akĩhithũria atĩ ndekũhatĩka ciama ingĩ iria irĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Kĩama gĩkĩ kĩerũ gĩoka, Your Excellency, mũkũgitĩra atĩa gũtikagĩe na ndindĩkano especially kũndũ ta Mount Kenya, tondũ kũrĩ ona ciama iria itũire kuo, warehe gĩkĩ kĩerũ mweri wa gatano nĩ kuga gĩoka gũcindana na ciama andũ aitũ nĩ ũgĩ mũno na nĩ kũrĩra marenda, na nĩo maranjĩrire thondeke kĩama kĩrĩa maretĩkia. Kĩama gitũ nĩ kĩa mweri wa gatano, na nĩrĩo tũgakĩrugũria, na nĩ gĩa Kenya ĩrĩ yothe, na nĩ tũgũtangatha, na andũ othe nĩ manjĩrĩte maumĩte UDA marenda kũingĩra kĩama kĩu gitũ, na nĩ karibu, na nĩ tũbangĩte wega, na nĩ twĩna ma-aspirant, twĩna andũ aingĩ mũno, na nĩ kĩama kĩa andũ othe na nĩ kĩama kĩega, na nĩ tũgũgĩtangatha. No ndĩkĩmere nĩ njũĩ na ndĩna ũira President nĩ anjĩtie gũthondeka ciama ingĩ arenda kũrehe kĩrĩma-inĩ nĩgetha tũgayanie. Gachagua ningĩ nĩ ahithũrĩtie atĩ o kuma kũmbwo gwa thirikari nĩ aumbĩkĩirwo kĩiho, akiuga President atũire amũheaga mĩkana mĩaka-inĩ ĩrĩ ya ũtungata. Mũkĩoana na William Ruto nĩ akũmenyete Rigathi Gachagua ũrĩa acokire kũmenya mwĩ thĩinĩ wa thirikari, kana hihi nĩ onaga ta wamwĩhithĩire ũgĩtuĩka njamba mwaingĩra thirikari-inĩ, no na harĩa mbere tondũ ngũririkana ũgĩtwĩra mũnene ya gũtũma nĩ ũriugaga yesa. Nĩ anjũĩ na ndanyendaga, no nĩ abataraga kũnjũ, nĩ anjũĩ ndirĩ mũndũ wa kũgatwo na ndioyagwo na njeki ĩmwe, no nĩ abataraga nĩgetha atuĩke President. Ndirĩa ndanjirie kũmũteithia na akĩona Agĩkũyũ nĩ marathikĩrĩria, akĩona nĩ akwenda kũndua deputy, no nĩ acokire akĩbanga agĩta mbunge akĩmahe mbeca, akĩmera mauge matikũnyenda, makwenda mũndũ ũcio ũngĩ ũrĩa aracokire kũhegete. Nĩwe wahagĩte. Rigathi ningĩ nĩ augĩte icera-inĩ rĩrĩa President athagathagĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ abatie acokie ciũria cia nĩkĩ gĩatũmire tabarĩra iria ciambĩrĩirio nĩ thirikari ya Uhuru ikome, rĩu akĩenda mũingĩ wĩtheme kuongererwo ciĩranĩro. Acokia ngatho mwĩroreri wa Kameme TV mothe kenda wa ikũmi. Rigathi augĩte nĩ aharĩirie atongoria nini nĩ ũndũ wa rũcio, na niĩ mwene Gatonye nĩ nyandĩkĩte marũa kwĩ rũrĩrĩ atĩ ũmũthĩ ũyũ andũ mangĩnjĩka ũru manjũrage tondũ no manjũrage ũguo mendaga kũnjũraga rĩmwe. Marũa macio nĩ magathomwo kwĩ rũrĩrĩ ndĩrwĩre ũrĩa ndĩreciria na ũrĩa abangĩte. Mena wakiri nengerete mawakiri matatũ. Andũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.